Nĩ ndeto ihithũrĩtio nĩ minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, ũrĩa augĩte mũbango ũyũ wa gũtheria matũra mothe kaunti-inĩ ĩno rita rĩmwe oro mweri ũtanyĩtwo kũrũgũria mũthĩ wa Jumamothi itemi-inĩ rĩa gũthingatithia ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Rĩra itua na watho kana mwerekera wa gavana witũ Dr. Kimani Wamatangi ũrĩa arenda o mweri tugakoragwo na gũtheria kwa matũra maitũ, nĩguo tũrawĩta county clean up day ĩrĩa ĩrĩkoragwo kuo o mweri nĩgetha andũ mamenye ũtheru nĩkĩ na makorwo makĩmenya bata wa ũtheru. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkuruhania honge itiganĩte, onjoria, mathukuru, ikundi oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe. Koguo nĩ twĩtĩte mathukuru, nĩ twĩtĩte andũ ahũri a biacara, nĩcio shop owners na industries othe makaimĩra kũrĩa mũndũ arĩ ambĩrĩrie na hake, ambĩrĩrie gũthambia na hake kana kũhata na hake nĩgetha tũgerie kũhe riri kaunti yothe. Kuria augĩte mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩno maũndũ-inĩ matiganĩte, arĩ hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra thengia wa gũtheria matũra. Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrarakwo nĩ gĩko matũra-inĩ ũgĩtũgĩria ũndũ ũyũ, ĩndĩ makĩũria kaunti ĩno gũthondeka iganda iria igarũraga gĩko na gũgĩtua indo ingĩ cia bata. No suggest bins ciĩkĩrwo at some point na intervals nĩgetha mũndũ akonaga handũ ha kũdump takataka yake. Gũthera nĩ gũtheru, no nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa gũtengetwo gwa kũitwo takataka, no twende makĩria ha gũte takataka hatũkuhĩrĩrie ithuĩ andũ a Ndui, tondũ nĩ ũritũ mũno mũndũ agĩthiĩ gũtwara takataka kũu kũnene. Kwĩna kĩganda gĩkũhingũrwo nĩ Kĩmende gĩa takataka, magĩkĩhingũra kĩganda ta kĩu rĩ, na ũmenye ona bũrũri ona tarĩu kũndũ ta Kiambu mũthenya wa gũtheria rĩ, nĩgũkorwo mũthenya ũmwe wa gũtheria takataka icio ciakĩrwo igatwarwo kũndũ kũrĩkũ na gwakorwo kwandĩkĩte andũ aingĩ mũno kũu. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.